Akiaria hindi ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ũgitĩri kĩa jukwaa la usalama kaunti-inĩ ya Nyeri, Minista wa ũgitĩri wa THIINI KIPCHUMBA MURKOMEN augĩte thirikari nĩ kuoya mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ya Nyeri ĩkĩte kũhũrana njohi cia ibango kuona ĩrũgamĩire namba 41 harĩ kaunti 47. Akiuga nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya nĩguo kũhũrana na ũhũthĩri wa njohi ici gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuona Kiambu na MURANG'A thĩna ũyũ no ũrahuha mĩrũri. This is one of the counties together with NDAWA that have a very good law. You can't fault the county assembly or the county government on the legislation. This county established way back very good legislation about licensing, and they have been very strict in terms of licensing. I have been briefed today that the licenses only, there are about 17 bars. Is it Nakada? 17 bars that have only been licensed in this county. The only sad story is that there are many bars that are operating without license. No na kuria uguo Murkomen nĩ acakaĩte nĩ ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũthiĩ na mbere na kuongerereka Nyeri nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, akiuga nĩ mekũhĩtana na arĩa marahanda bangi mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. In 2 months we have lost 16 people committing suicide. This is unbelievable. This is such a huge number, and we need a collaboration with the county government. We need most of these people to go for rehabilitation. We also need counseling services generally in this county, and we have agreed that perhaps working with NACADA and the county government, they need to train people who interact with citizens more often. Hamwe na ũguo Murkomen augĩte kũrĩ na imaramari 5 iria ituĩkĩte nĩ makũhĩa na gũthondeka njohi ici njũru na kũrehe ithano thĩinĩ wa bũrũri, no thirikari ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra nao. It is perpetrated by not more than 5 businessmen. In quotes, they call themselves businessmen, but particular smugglers of this ethanol, adulterated ethanol. Last night, one of them was arrested based on a particular sting operation that was done by a team that came from Nairobi, working together with our local security team. These particular business people, for some reason, find Laikipia County as a safe haven. Oho nĩ augĩte kũrĩ na kaunti ingĩ mathiĩte na mbere na kũmũrĩka nĩ ũhũthĩri wa njohi njũragani arĩa nĩ hamwe na kaunti ya Trans Nzoia, Kakamega, kaunti ya Kisumu na icigo imwe cia kaunti ya Nairobi. Cannabis sativa in Mount Kenya forest and the neighborhood, and we have agreed that we need to work together in a multi-agency team again, together with Kenya Forest Service and Kenya Wildlife Service, to see how best we can deal with those who are hiding inside the forest to be, and then producing and selling this cannabis sativa around this place. Ribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.